Kaunti-inĩ ya Busia kwa kiama kia ODM kihurire cabi mubango mugima wa gwithagathaga githurano-inĩ kia mwaka twerekeire, mubango uria urananio ta leader ground. Akiaria muikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Oburu Odinga augĩte kiama kia ODM nikĩo kĩna icoka na uge wa gũtĩĩka guothe bũrũri-inĩ, na koguo metha-inĩ ya matua no nginya mathukĩrwo gĩturwa kĩnene thirikari-inĩ o yothe iratanywo kũmbwo mwaka twerekeire. Tutahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. Chochote cha kisiasa kinaundwa kwa sababu, kwa nia na madhumuni ya kuunda serikali, na ODM vile vile kiko na nia ya kuunda serikali, either on its own or in coalition with other political parties. Oburu oho ni atianirie mihuhu ya ati kwina mĩario o yothe rathie na mbere gatagati ka ODM na UDA, akiuga matigwĩtĩkĩra kurehe mamirioni ma aikia a kura macoke maheo mahu. Serikali sisi hatukuipigia kura, kwa hivyo tuko kwa broad base ambayo ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele, mimi naunga mkono uamuzi wa chama cha ODM kuanzisha kirasmi mazungumzo na chama cha UDA ndio to form a pre-election coalition agreement. Oburu augĩte mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte ODM ĩgũkorwo ĩrũgamĩte na ũrũmwe ũtarahe kohoro gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ na arĩa marakũya rwĩmbo rũgeni gũcoka na mũciĩ mbere ya metĩkĩrĩte gũtahwo nĩ ciama ingĩ. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambao wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Hii broad-based government baba aliweka sahihi tarehe 7 mwezi wa 3 2025. Aliweka pamoja na William Samoei Ruto, na ile sahihi aliweka kwa ile 10-point agenda. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩa atongoria mwe kĩama-inĩ kĩa ODM mena mawoni ngũrani ũndũ ũrĩa ũroneka gũthingithia ũrũmwe wa kĩama. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Gĩtũgwo Gĩtonga, Ũgwa wa Mbũĩ.